Ndakoiria murata na muthikiriria wa rwega rwa mara mwathani agocio kahinda kangi kega ona kamwe ke Ngai witu atuhe twaranirie tumanirie na twikirane hinya kuhitukira rwega rwa mana tugithie na mbere kwiruta maundu maria Ngai agitugereria mwaka uyu agiturihiria na agitucokereria recovery and restoration no ni gutukoretwo tukirora rugano rwa Jakubu na maundu maria ahitukire no korwo ni mundu wari na moritu na mathina ngurani acemanirie namo Ngai ni gucindire thiini wa mathina na moritu make na agituika wa kumucokereria. Muthenya wa ira ni turonire ati Jakubu ari mundu wikio na nerutire Labani wira miaka 14 kinya agikinya handu akienda kuinoka akimana ndrona time yakwa ne akinya reke njoke gwitu no maita maingi time itu ni koragwo igurani na time ya Ngai tondu maita mana turecire kahinda ni gakinya nigetha Ngai eki undu tokorwo he undu mweru areciria gwika na Labani ni amuririe atige guthie atuike wa guikara uguo riria Ngai akwira uikare handu reciria time yaku ya kumove ni kinyite mwihoke no menye ena mubango mwega ukwigie angikorwo ni wira-ini trust Ngai na weterere time ni ya Ngai ndukanetikire kumove kahinda ka Ngai gatakinyite. Muthindenda tuyuria atiriri we wikirathimo tugithoma mandiko ni turona ati Jakubu ari kirathimo kwi Labani ni arathimitwo ni Ngai ruru rwake rwa mburi na ng'ondu na kiria giothe ari nakio ni kiongererekete ni undu wa wira wao ni undu wa wira wa Jakubu na mandiko maratwira thiini wa ibuku ria Kiambiriria 30 ungithoma muraini wa 27 no Labani akimwira atiri reke njuge nimenyithitio ni Mwathani ati ni andathimite ni undu waku. Ni Labani uraria aramwira ati ni nimenyithitio ni Ngai ati kirathimo giakwa ni tondu uria ukoretwo uri hamwe nani na ungithoma muraini wa 32 aramwira ati ni gweta muraini wa 28 gweta mushara waku na nigukuriha. Uguo Jakubu ni atwikite kirathimo muturire wa Labani ni ararora kona haria ndari Jakubu atanoka na haria ndi muthenya wa umuthi na karuta wira na akauga ati nginyite haha ni undu waku uguo ni ukoretwo uri kirathimo kuri ni na kiuria kiria ingikuria ri my brother na my sister ri we wi kirathimo kuri andu aria Ngai aku surroundite nao ri kana andu aria mwithirito nao ri family yaku wira-ini kwanyu hihi kanitha-ini kwanyu arata-ini yaku no mauge wi kirathimo wi mundu uria uingagira rumu igatuka kana wi mundu uria uingagira rumu andu magakena tondu ni tuigire kirathimo. Labani araheana testimony whichever method ahuthirire kana hi ni divination kana niki Labani ni arauga ati ndi murathime na ndathimitwo ni undu waku na nikira kwira andu ati utanajira wi murathime reke nyone licia kuciathimo na especially believers ali ithu aria tuhonokete koragwo urera andu uria wendete Ngai ino uria wimwitikia no uria mutwaranaga na Ngai no unfortunately icio ticio meca iria Ngai ahuthagira gutwambatia kuma ngathi imwe nginya iria ingi Ngai arutaga kio gitu to nginya Jusufu agirire Firauni uria Ngai amwendete no uria Ngai amurathimire no mandiko maratwira ati riria Firauni arorire wira wa Jusufu akimenya ti theru Ngai hamwe na mundu uyu riria Potifar arorire wira wa Jusufu akimenya ti theru Ngai hamwe na mundu uyu riria mundu wa njera kuria Jusufu ikiria arorire wira wake akiuga ti theru Ngai hamwe na mundu uyu riu ri wira waku ni urutaga wira wa kuonania we wi kirathimo andu marora murutire waku wa wira andu marora result cia wira waku no makurore na mauge we wi kirathimo kana no andu wiraga wi kirathimo no maumiriro ma wira waku no reugaga ni ngurani mandiko maratira ati Ngai atuhonokirie nigetha tutuike kirathimo na no ngurie my brother na my sister ati thiini wa mwikire waku wa maundu ni wega utwikaga kirathimo reke andu makaiga muturire wakwa ni urathimitwo ni ucekete kuma riria wokire thiini waguo ndarora biashara yakwa kuma riria wokire ni rathimitwo ndarora muturire wakwa korwo ni na relationship ono korora iratongoria kihikani-ini ni ndirona ni undathimite ni kunjoerera uranjoerera kujokia na kile kile muthenya wa umuthi na mbere kirathimo kuria Ngai kutukigira reke tuhoye. Nitwagucokeria ngatho ithe wa Mwathani witu Jesu ni gutwariria na kutwambiriria kioya kumenya wa umuthi na watu ira tutuike kirathimo
Jakubu ni atuikire kirathimo thini wa muturire wa Labani, ona Labani arora no auge ni arathimitwo ni undu wa Jakubu. Tuteithie kuria guothe turithiaga tutuike kirathimo, twaragie kirathimo, na andu aria angi maturora makona kirathimo kia Ngai iguru ria miturire itu. Ni twagutia na ni twagucokeria ngatho thini wa Kristo Jesu twahoya na twitikia. Amen, amen. Ngai akurathime na Ngai agwike wega, ndacokia ngatho na ndake na rundu wa time yaku. Thank you kwa kunyumiriria na kujikira hinya na message ciaku. Ona ni thank you kwa kugaya na ndumiriri ino na mundu ungi either through WhatsApp kana YouTube igatuika kirathimo. Ni ngwendete na ni thank you muno. Ngai agwike wega. Asante.